ni gukua ni ndari ngue ona aria manjoe ni ruo ruria ndageragira nyumba iyo kihiko kiu waikaraga ona ndiwe ni atia na riu ndacoka ndauma ndaheire thayo na hanini nona arenda nginya konyitithia nigetha we ciana ciakwa na nginya kunithirite na nginya ndanathie ngandikirwo marua ma ngandikaheo ubi anithiritanite nigetha njikare nayo tondu nderirwo andu acio atongu ni mathia makafiki ati ni urama atakire ati ni uramatumire mikora okirite muthenya umwe akanjira Vikito ma request please guku kwina cai wa gatonya wa mbogwe Vikito ma request thina mbere ni ru ndathire ngifoswo mbeca iria ndahetwo ni andu 50 to ndiararire ngai ni mwega tondu ndiararire endaga ndarenjera nigetha okioe ciana ciakwa no kwaria ma ngai ni mwega ndiararire andu ni manicangĩire ngiona ngiri 50 ndona ngiri 50 ngiriha cash bill na andu acio makenjira ndugetikire kesi yaku tondu kwani mande ndugetikire kesi yaku ikorwo Tuesday mekire Wednesday ni ithu agakora kuo ithu ni ithu agakora kuo atwiri akuragia ki ngwiciria ni erirwo so withdraw case iyo ni ma withdraw the first landing ndagira mbeca icio cia cash bill ndarandire mwiki tondu ni ndonire ona ndingikara wa yakwe ndonira life yakwa in danger ndingikara wa yakwe ngiuka na guku na ngigiria na ciana ikingira cukuru na ngimwira tondu ni January na ciana ni urarihagira cukuru ngimunengera form ya kurihira ciana cukuru ciana ndakagira ona ria ndiratwire na ciana aranina nginya mwaka na arahetukagira hau ona kana mundu uria kiraga mundu ni ngugu support tondu ni twatigana nawe na wena ciana ciakwa ri handu hakwa ndunya ciana ciakwa ri ona ucio thiaga cukuru ringi gakora ni mwana wa 8 years na ne kairetu ona korwo ni agukugeria gukenda uria winake enake nyumba ndendete ciana ciakwa ona hanini ciana ciakwa ni ciendete guikara nani nie na nie ngaremererwo nginya igoti ni ngithie ngimwe ni ngikorwo ciana ciakwa ni guikara wega I am ready to sacrifice for everything no nie ciana ciakwa only promise uria winake nyumba ri ucio kairetu gakwa ni gakurerwo uria kagirire tondu urahura na mwana uyu uri ukagaga kundeithia in the process of his friend ajerire kafamire ni akunjiarira kairetu karia ndiu kana kuri mundu werwo gwo ni muthuri tondu ati no aciara ihe ati kafamire ni akunjiarira kairetu karia waremirwo ni kunjiarira that was the most painful words sirauma kwe mundu na previously no iba muhiki ucio ni aranjira ni njui ngania ni ari na ihe na tutiratigana nake on my face yani muhiki ucio ina mandate ni kuri arutire thimu yakwa ndiui tondu ambiririe kuni text na kinya kunjiraga kaitangire katurorage murume ucio toni ororire muno tumurorage turi ithueri kinya kuhuragira na private number kanjira kuria marari na muhiki ungi na uria marekire ni ngikimwira atiriri ni ndi busy girera ciana ciakwa ni ndi thaa cia kurora muthuri gutinda ngifuata muthuri for my own peace we mwenda kuroera na kuuri thie muroere na ni ndukana nyandikire message kunjira horo wake tondu nawe uri muhiki na ni nduri watu mandari itari toro tondu I chose peace gukira gutinda ngifuata muthuri maundu mari areka ni ciana ciakwa ona ni ona kwekaga maundu macio aga gutiga kwenda kunduta muoyo atiga gukona roho wa kwenda kunduta muoyo ni macio ni ndakirireirie ni gutiri maundu itonete mahiki ndakirireirie mothe nginya kuhurirwo thimu ni tukihikania nake ndari onake koguo na muhiki ucio amutire na agithia kihikio ni muthuri wene na uyu ambiriria gutonga ni manjiriirie gucokanwo ni muhiki ucio na rehwo nginya gwakwa arehetwo nginya gwakwa factory ndaikaraga factory hindi yo arehirwo nginya gwakwa na nie ngicoka ngimenya ni ex girlfriend yake na rita magikorwo ni macokano na ngimwira nie ni njui ni mwacokanirwo na ng'ania nake njira matire macokano no muthenya umwe ndi toro ni ndonirio he thimu yake yakoretwo yathuka ngai akinjariria thimu yo kirio wethaga kihoto kiria wethaga ge thimu-ini ino oya thimu ino ndaikaraga Gikuyu hindi yo utware gwa fundi na kana gakwa kari kanini kairetu ngitwara gwa fundi ngimera ndina document cia bata muno thimu-ini ino na password ni ariganire to ni raikarite ta huthiritwo muhingurire makigeria makiramo makijia ni makundwarira town so kwi Saturday ni ndarugaga chapo ndarikia kuruga chapo Saturday ndina ciana nduraga ndugaga chapo Saturday ni undu wa Sunday ni mahurire thimu bakijira thimu ĩ sawa uri watwikira ni no gutwikira ndatwikire ngithie ngioya thimu ndathie ndoya thimu kindu kia mbere ndahingurire muiretu ra nda suspect agocio mutumia to ndingikimwita muiretu to tukire jimate na ni mundu wa giciarite wakirio nake na ciana igiri nicio ndakorire
conversation ciao makani discuss ginya nie. That was the most painful thing. Ura discuss mutumia waku na hiki yaku atia na nudes muhiki ucio atumeire amutumeire nake ngwiciria no akimutumagira ciake no we ndakiruta nguo yothe akimutumagire na nguo no muhiki uyu na ni mutumia wene na ni mutumia wale wa Girodi St Andrews na gathuro nginya ciarindi akamutumira nudes makambia gucoka no na kuri kuria macemanagia na ni ndamwirire ona Facebook yakwa ndapostire mbica yake ngicoka ngiuga ati I'm coming with a story. Gicoka roho ngiukinjira kihiko kia mundu ucio gitikuharagana ni undu wakwa ni ndikureka kiharagane no ha kihiko giki Ngai no akarwa nakio tondu giakwa ni ndamwirire unless we sit down and talk ni kihiko giakwa ni guthira kirathira na agitikira tuika na akinjira akiavoid muno twarie nake na ndeto icio na mutumia uria ni ngitigana nake na ndari na nginya contact yake na ari murata wakwa nginya Facebook ngitigana nake ndaigua mwana wakwa ni arecokia ithe ndari athi aranga cukuru mwana we form 3 ndari aranga cukuru ya mwana wakwa koguo na micemanio neno engiri ndari aranga cukuru ino ndarehete ciana ri guku mwekire ndari oka mucemanio ona ndoi cukuru koguo ngugeciria akihuthirire Google Map agethie cukuru akirihira oyo wa junior secondary uniform ya more than 10,000 akireha na cukuru yo ndamwirire ndendagia uniform no tondu ndakienda hutie ciringi yake ri tondu ni ngukioya ngiriri athire cukuru akireha cukuru o ari more moe mathie magurire mwana uniform which I have no problem ngigiciria atiri na ni mwarimu uthomithagia kuo ri cousin yakwa ri niwe wanjerire hehe ndero ni secretary so and so ni agukite cukuru kimuria no korwa agukite kugira kiria tondu anakirehe ciana ri ngugiciria no korwa agukite gukirehe ki gukigira transfer ya ciana let me wait akinjira he reke irathi ciathira ndauma cukuru ri ni nguthie kwit secretary ndimurie niki agwikaga cousin yakwa ni ri anjirire aguthiete kugira agukite kurihira rio cukuru na ni arehire akurehera rio tondu cukuru ni arehete ari agukite kurehera rio uniform ngikimwira ati areke ngieterere no korwa thieri no korwa rucio ri ni agutumana ciana iciuke tondu ni ari cousin yake we uba na niwe watuire arehete ciana ni agukimuriria igotiria mwirite arehage ciana ari agirage ciana na agacirehe ri cousin yake niwe wamagiraga muiritu na akamacokia koguo ngikimwira ati no korwa ni agugituma cousin yake oke agire ciana handu ha atomane wiki we githira ciana itinathoma itinathie cukuru nie ni ndathire gwa ciana na ngimera it's a matter of urgency tondu ciana ciakwa ni ndaneanire kuri ithe na itire ciatwarwo cukuru na itire ciarehwo na ni arokire aragura nginya uniform na ni arihite school fees no ciana ndaracirehe koguo ndioi arenda atia na ni agitirwo neto athire na ciana igotine gwa ciana na agiuka na wakiri wake oka na wakiri wake okire ciana ciorio ciogirire nda guikara na nie no tondu wakiria mundu akiheanaga ni urakimenya andu aria mena bioria thiomi maragia ri ciana ciatwikire iguthie nake ni ndiyumagia na ciana ciakwa na kabangue ngigitira ciana ciakwa no ni mutumia undaguka coordinate mwana wakwa cukuru mwana ndangerete nake thibitari not even once ngomete nake thibitari not even once na ni ndie ndona mundu uroka kunde we nduri watira wira ukome na mwana o thibitari ni mathina maria ndiragerera umuthiri ni tondu ndingihotia kurugamia muturira wakwa ngitengerania na ciana ici make sure cie sawa tondu kwa ni we ndehokaga ri mwana wakwa ari akwena miaka 4 mwana wako ari akwena miaka 4 mimi nimepitia mambo mingi ona ko ignorance ira ndanagererio na ciana cia mwana wako emurwaru mwana wako thaici araki ena miaka 8 thaici tondu ru ni aramenya ni aguikara nake nikio arafaitaga uguo riria marari anini andigire na mwana ucio munini na mwaka na mieri 7 aherithia na ndangiroire ciana ici thaici tondu ni nyumba ni mansion nene na ndire na mundu wa guikara nikio arendaga kunyitithia borithi anyitithie nigetha arere ciana ciakwa kware moguo aragithie aretikire igoti-ini marathie marahaka jaji akirwo oe ciana niwe waheo custody na ngirwo nikiria kiamenyire ni ahakanire na nginya muthi uyu ndiraria itari cuba gitina ngiuga athire kuhakana ahuthirire mbeca ciake iria ndamna muhoya na ari kwaheire njige wira iria ndana muhoya athire akihakana na ni arandika wakiri andikite wakiri makahaka jaji
na mundu ucio handu yani ukaigwa we drained few mundu ucio na ndangikugira mundu ucio na ni ona makagate ngiigwa andu ni maratwarwo ate thibitari na ubanga ni marekwa ate ni marakitiro. Me I have lived a life kumenyera matatu kumenyera guikara maisha ma thina living na thina in a mansion yani tondu ona nyumba ya 40 kanyumba kanini yakiria 3 bedroom no thina uria wiho uroria mundu ucio na ariko no etikire uthie nyumba ya raithi ngithia kinjira njethe nyumba 25 ni aririhaga tondu ni kwao na ni arenda kuonia andu na gukunja how much he support. Ndienda munjiri atiriri ciana inya ri ciringi 600 ri ingiguteithia naki mundu ucio no ugage ati ni ateithagia ciana ciake to ni aracia 600 na mundu ucio ndakwenda gukunengera ciringi 18 uhote guthie kwa wholesale ugure indo arakuhe ciringi 600 na riria wamuria kiuria arakara ona ni akwa gucituma wiki ngima unjira 600 na ni aramenya nduri na wira mwana arwara ni 600 ndina CBC igere kindu gietio cukuru ni 600 toke ni urigura ni 600 mwana tarokeirwo ni 600 na mundu ucio nginya fara ariraga andu I support that woman fully ni gwiteteaga ni kiekaga surely 600 ri kwaria mari no matuike makigana wena ciana inya na gugithio micemanio thaici hau niho twaremanirwo nake ngigiuka ru ndenda guka ndoka Kasarani hindi no ndoka ru ndathamira ndoka Kasarani after rugano ru ngumuheterwa uria ndathire kuo uria manjikire ngithie borithi ndare borithi andu makenishangira ndiararire borithi ngeinuka so ndainuka nirio ndokire guku ndokire agentry niona by the way ndokire itoe ndoka kwambiriria muturire ku learning for my life na niokire na niambiriria gukaga agakinya hari akoka agaka drop ciana tondu ciana ici ire ni irenda kuona ithe so mimi nilikuwa naenda na wa drop na nikifika Zambezi na washukuria pikipiki wanaenda kwa babayo tondu maduri na gia kumahene mahingire cukuru holiday ngima mundu ndarenda kwaria nao mundu ndarenda kumoya mundu ndaragutumira support what will you do ogweka atia mundu ucio riu January mahingura cukuru 2024 last year nigetha ndenda guka haria hatumire oe ciana ciakwa no rio ire ciana ciakwa 2024 my son ucio mwe Karatina cukuru secondary Karatina so ne the two a boy and a girl aya nini eri ucio ngi ni aregire kumuteithia actually ucio ugireti wake ona na ni ruo ruria njigua ni toni ndamwirite itana hika ndina mwana anyendekana ajege kunyenda na kijona mwana wakwa no mwana ucio ndamugira ciana ciake ni amonirie matharau mwana wakwa ona akinyire form 4 akiaga mbeca ona ingethoma mwana wakwa akiona ndangethoma tondari nginya pia na ni arikia form 4 athome ta ciana iria ingi ni ruo runene muno ngiona mwana wakwa aturaga gukwa struggle na muturire no ngai ni njoi no aguka that 2024 January ciana ndamunengerete ciana icio November na kianjia kunuma ni ngimwira ni January ni unjire uria gwika because I'm suffering nginya kuhe ciana irio ngombete maroni mathire kira mahali nyumba ni ndirari handire na pia cia kuriha nyumba ndirakona piled mathire ni ndakuhoya tu 20 hindio ndamwira 2024 uikare na ciana ici holiday unjire uria kuona wega nao tondu nie ni nogete na nie ndiraigwa gukinya mwisho na ngamwira nie ndiraigwa nginya kwiruta muoyo ndiraigwa ni nginyete mwisho tondu gutiri kindu kiuru ugiukira rucini utoe ciana ucieke utoe ciana nurenda ciana cikare ta cia iria ta ciana iria ingi cia fatara kindu cukuru cietio kindu ya CBC ni ugucinengera you are not in that position ndukihota kuhe ciana ciaku kire urenda it was very painful ngaigua kana ndakinya mwisho ndirageria ku encourage ndirageria kuhe hinya ndirageria fiu ndugeci ni raithi muno miaka 7 ndurite ngirite ndiaragia ndeto ciake ona gutire mundu uwi maundu maria mothe agereirie ndire ndamwanika no ni ndirakinyira hatu ndiraigua ni gukua haria nginyite mathire ni makinyira mwisho muturire waku I have a sick mother ni andorete iguru maisani utari wira ni andorete iguru ciana ici ni irabatara